Akristiano magĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas thĩ ng'ima kanitha-inĩ wa Katoleki wa Holy Family Basilica. Arũmĩrĩri mekinyĩtie kwamũkĩra ndũmĩrĩri ya kũririkana gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo, ĩrĩa ĩhunjĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ diocese-inĩ ya Nairobi Philip Anyoro. Kiugo thutha wa kiugo, etĩkia makĩgererio mũtaratara wa bata wa mambura maya marĩa mahanĩkaga o mwaka. Let us enter into the new year as a moment of us Kenyans as united as we are, praying for peace and more peace in our country. Wenyihia wa Kristo kũiguanĩra tha gũkua mĩrigo ya arĩa hinyĩrĩrĩku kumana na ũritũ wa mũtũrĩre nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa atongoria a ndini marekereirie kũrĩ etĩkia. I want to wish the government and all civil leaders and all other leaders in the country, especially the families, God's blessings. I want to assure them of our prayers in the church and cooperation as we continue supporting and helping the needy Kenyans, especially because of the economic situation that we are in, and also the natural circumstances, calamities that have hit us, so much so that many of our fellow Kenyans are suffering in the peripherals, for example, Marsabit, Lodwar, and all other semi-arid areas. Kaunti-inĩ ya Nyeri, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Katoleki Anthony Muheria orĩtie Akenya makĩria atongoria kwaga gũkua rũmena rwa ũteti mohanĩre na maririkane arĩa hinyĩrĩrĩku. Mũthĩnjĩte no tukariganĩrwo Kristo ũcio arĩha na arĩha arĩa athĩni, arĩha arĩa matarĩ na nohoti, arĩa mena ndwari, arĩa maracaya, arĩa ũcio nĩwe Kristo. No kũrĩ tucemania nake kĩroko na ndigana kũmũhe kĩndũ, ndigana ona kũmũgeithia na kũmwĩra wĩ mwega kĩroko nĩ Christmas, Merry Christmas. Hihi nĩ Kristo ũrĩa mũtigaine nake ũrĩa hihi maracaya tondũ mwana wao nĩ mũrwaru na gĩtanda-inĩ kana arĩ thibitarĩ-inĩ na ndaigana kuona mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Ihinda rĩa kuohanĩra aiko harĩ mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ tũrahitanĩtie, ndĩmwĩre mwarĩ wa maitũ, my brother, my sister, tuiguithanie nĩtuohanĩre. Agĩkorwo harĩ mũndũ mũrahitanĩtie mũrigainie, ũmwĩre njũĩ ng'ombe ciaku nĩciarĩire mbembe ciakwa, no reke tuiguithanie, tũtigũcoka kũrũa. Nakuo kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral mũciĩ-inĩ wa Nairobi no nyĩmbo cia gũkũngũiya gũciarwo gwa gakenge. Mũtungatĩri Canon Sami Wainaina akĩririkania etĩkia thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata makĩria. The first thing that we must truly thank God for is the peace that we have enjoyed. Peace sometimes is taken for granted, but peace is such a costly commodity that we must always protect, and that is usually the essence of Christmas. Ĩno nĩyo Christmas ya mbere kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ Akenya macokereirie kanitha-inĩ kwa wĩingĩ gũkũngũĩra gũciarwo kwa mũhonokia Yesu Kristo kũrũmĩrĩra guoya wa mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.